Unyitanĩri wa University ya Embu na kambuni ĩno ũkĩte ũrĩrĩ arĩmi aingĩ a kahũa makoretwo magĩteta atĩ matirona umithio wa ũrĩmi ũyũ kuona thogora nĩ ũthiĩte thĩ. Akiaria arĩ University-inĩ ya Embu, munini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Daniel Mugendi augĩte thukuru ũcio rĩu rĩtabanagia ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ na thutha ũcio magathiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩhota gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ o hamwe na kũũtheremia. Nĩ mũthenya mũnene mũno gũkũ gwetũ University ya Embu rĩrĩa twauma gũsign memorandum of agreement kana understanding na Mbini Institute nigetha tugwatanire mauntu megie kaua na tuone bura tungitethereria arimi metu especially arimi ma Embu maria marimaga kaua tuone bura tungimatethereria nigetha kaua gacioke baria kari au mbere. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo augĩte ũnyitanĩri wao na University ya Embu nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi a kahũa amu thukuru ũcio wĩna ũhoti wa gwĩka ũthuthuria mũhinyu wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ na oho wĩna arutwo aingĩ arĩa marĩhotaga gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũthomithia arĩmi wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. University ina capacity ya gwĩka research kumenya nĩ ndũ ĩkĩra affect base ya kahũa, nĩ ndũ ĩkĩra affect quality ya kahũa, no nĩ twĩse kinya Kenya kaone gathiĩte na mbere na gwĩkũrũka production kana urĩmi no thiĩte na thĩ. Maku University tukavota kuonania kinya mbeo mbĩthĩ opportunities iria ciengĩ mangĩona kumana na kahũa, kũrĩma, kwambĩrĩria kũrĩma, kũmerithia mĩmera ya kahũa na nginya capping. Kũringana na Mugendi, gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ kũriũkia ũrĩmi wa kahũa mwena ũcio amu ũkoretwo gĩthiĩ thĩ o ũrĩa thikũ irathiĩ kũrĩ arĩmi aingĩ arĩa marĩmaga kahũa mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ kumana na gũthũka kwa thoko ya kahũa. Kahũa nĩ karetaga mbeca nyingĩ mũno gũkũ na kahũa nĩ gateithagĩria economy, lakini tuice kahũa production ya kahũa nĩ yathiire thĩ na nĩ gatuĩkire atĩ gatiumba kũretera arĩmi mbeca mbega. Gĩthomo kĩrĩa arĩmi a maũkorwo makĩamũkĩra kĩrĩgĩrĩirwo atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria arĩmi kuona baita njega kumana na ũrĩmi wao na oho mbeũ njĩthĩ arĩa magũkorwo magĩka ũthuthuria ũyũ nĩ magũtaũkĩrwo wega ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na ũrĩa ũngĩtheremio ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria mekũrie mũtũũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.